All right. Rĩu rĩ kũu nĩ gũciarwo kana nĩ gũthamĩra kana nĩ wĩra? Kũu nĩ gũthamĩra. Ndaumĩte Makuyu tũgĩũka kũu. Kũu nĩ Kakuzi. Ndakĩigua ũrutaga wĩra ũrĩkũ kũu? Kũu rĩu nĩ kũhacũ. Kũhacũ rĩu atĩa? Rĩngĩ nĩ nyendagia ũkĩ, no ũkĩ ndũgĩthiaga mũno na ũgakora rĩngĩ yani kwendia matunda ũguo rĩrĩa moneka marĩa moneka ngendia marĩa maga ngaikara ũguo na kũrĩma rĩu. Ũkĩ rĩu nĩ ũrĩa original kana nĩ ũrĩa ũthĩagwo marigũ? Andũ marĩa mathĩaga marigũ meru na agekĩra cukari wa nguru agacaria njũkĩ ĩmwe akamĩikia. Waku nĩ ũrĩa original? Ũcio ndwĩ na marigũ nĩ original. Rĩu korwo nĩ tũgũgĩbangĩte ndũngĩakĩnjũkĩra? No wagũra ũkĩ ũmũthĩ rũciũ ndũkagũra, ũguo thiaga kahora. Na gĩkĩ no kĩambĩrĩria ndithiĩte mũno. Okay. Sawa sawa. Rĩu rĩ nĩ tũke rĩu haha wĩ gũkũ nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. No ndĩrenda ũhe ndagĩka ĩmwe nyambe njaranĩrie na aya maratwĩrorera thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV. No wega. Rĩu we harĩa ũratwĩrorera thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV, ithuĩ tĩ gũkũ nĩ kwa njanjo na tũrokire tene na nĩ twakũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno. Ngai toro kũrathima na gwĩke wega. Nĩ tũkwarĩtie tũkoiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ agarũraga maũndũ. Ngai ũcio ũgarũraga maũndũ, arokũgarũrĩra maũndũ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, akũgarũrĩre mũtũrĩre waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kũrĩa gũkoretwo atĩ no kĩrĩro, Ngai arotũma kugagwo ngemi na gwakakorwo na ndũhiũ. Kũrĩa kwanoneka kũhinyĩrĩrĩkĩire, kũrĩa kwanoneka andũ matarĩ na kĩene, na gũgatuĩka hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka kũrutwo maũndũ ma wana, rĩu mawĩra ma wana atĩ nĩwe ũretwo. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai no akũgarũrĩre mũtũrĩre. He mũirĩtu ũretwo Toto nĩ aratũma ndĩbundithie maũndũ maingĩ mũno. Ũyũ ũratuĩkire women rep wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo nĩ Bomet kana nĩ I think nĩ Bomet. Very young lady, gwĩtia nĩ 24 years, na areka campaign na nduthi na rĩmwe kaheo ngari nĩ mama wao. But right now rĩu rub shoulders na the who is who in this country, na gwĩcia nĩ gũcoka athiĩ Rũraya. Harĩ andũ aingĩ mũno maratũma ngie na mwĩhoko, ona we ũgĩe na mwĩhoko atĩ Ngai no akagũrĩre mũtaũrĩre. Koguo ndũgakue ngoro, na kĩama kĩa mbere nĩ atĩ nĩ akũringaringire na akũhe kĩheo kĩa muoyo. All right, ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa, no mbere nene nyambe kũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ kwĩna mbeca gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, na nĩ kĩondo gĩa ciringi 350,000. Na tondũ itingĩikarĩra thimũ ĩmwe, rĩu tũrenda gũkũnengera chance ũnominate mũndũ ũmwe. Ndigakorwo namba yaku, nominate mũndũ ũmwe, either mũciari kana spouse waku kana mwana waku. Bas, baby number nĩyo 774468. Ndĩrenda rĩu ũreherwo thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. 774468 account name, wandĩke ndemwa K amount wĩkĩre igana rĩmwe. 774468 account name, wandĩke ndemwa K, maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Nĩ ĩroka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. All right, harĩa nĩ gathon mũthoni 774468. Bas, rĩu ũgũgĩkĩra ciringi igana rĩmwe, maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. 3,300 nĩcio iroka thĩinĩ wa thimũ yaku, no 50,000 cigwĩkĩrĩrwo mũndũ ũngĩ. Koguo ũkorwo wĩna namba ĩyo na ũkorwo wĩ sure mũndũ ũcio nĩwe ũrenda ekĩrĩrwo. Nĩ twarĩkia ũhoro ũcio tũgĩthiĩ mwena ũrĩa. Chalo, thank you so much. Rĩu rĩ mũthuri wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kakuzi, rĩu rĩ nĩkĩ gĩa kũrehe gũkũ kwa njanjo? Gũkũ ndarehwo nĩ Philip Mwangi, kijana wakwa. Orire June 2021. June 2021. 2021. Last June year. 23rd last year. Rĩu Philip Mwangi nĩwe waku wa mbere kana nĩ wa gatatũ? Nĩ wa gatatũ. Nĩ arĩ mũndũ mũgima? Ena mĩaka 23rd. So nĩ mũndũ mũgima. No nĩ akĩgĩte family? Aca. Ndarĩ na family. Ekaga atĩa? Arĩkia form 4 rĩ, nĩ anyitire grade ĩrĩa atendaga, akĩnjĩra nĩ egũcokera. Ngĩmwĩra akorwo nĩ ũgũcokera rĩ, ũgũcokera form 3 no ti form 4. Ũke na nditi. Ũke na nditi. Ndaregire, acokera rĩ, ona akinya form 4 akiperform D+ handũ ha D. Nĩwona? Rĩu titakenire biũ, akĩambia kũrĩra to dread. Agĩcokera akĩnyita
D+. No anyitete kĩmbere D theri koguo ongereirio kamũtharaba rĩu akĩambia kũrĩa tũ dread ngĩmwĩra rĩu hĩndĩ tũkũmenana na tondũ twĩ ndũgũ nĩ rĩrĩ na we ngobia yaku thĩinĩ gũtirĩ na dread aca ndingĩenda guonereta no nderu no nyende ona ndona wĩna cio ona athuri ndakora rĩ marĩ na nderu nĩ kũrĩ ciakwa no nĩ ndendete nderu mũno tondũ nĩ ndagũthagia athuri nderu na makanjĩtĩkĩria na nĩ ndendaga mũno kũmenya kana citagĩrĩrio maĩ haha ũguo nĩgetha ciraihe wĩ kanini na nĩ ndonaga ci njega mũno no nĩ manjĩtĩkagĩria ndĩmahutie rĩu koguo gaka gakĩambĩrĩria kũrera tũndirende ngĩkena nĩ tũkũhĩtania ngĩkera rĩu nĩ tũkũhĩtania na tondũ twĩ ndũgũ kaborere nderu ta ici ciakwa na cithere no ndirendi ndikwe nina kabica koru akĩrerire ongeregaga cigĩkinya haha ũguo no igua ndanyita rĩu ciakinya hau ũguo rĩ thutha ũcio nĩguo ambĩrĩirie kuga andũ mehinge kũrĩa nyama na nyama nĩ gĩkuũ nyina akiuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ta kunũkwo nĩ ũhunjia kĩmwĩra aca ũguo aria noguo ndaigua noguo ndamwĩciria ti ũhunjia kũu nĩ ta gũtupa ũyũ nĩ aratupa kũu nĩ ta gũtupa na ndinamenya na gwitũ ndirĩ ndaigua mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ũcio wa mũthemba ũyũ wa kuga kaũndũ ta kau ndinakena nyina akĩnjĩra aca ũyũ harĩ ũndũ ũkũmũkunũka ndirakũra nĩ gũtupa nĩ gũtupa niĩ ona niĩ ndetĩkia acokire agĩikara akĩona hai na ngora ndĩreriwa ngana ũguo agĩthiĩ nginya gata igũrũ mũthenya ũcio ugaga ũguo atĩ andũ mehinge kũrĩa nyama nĩ gata igũrũ nĩkũ athiĩ gata igũrũ rĩ akĩnyitwo nĩ anake arĩa manjũĩ niĩ ndirĩ ũru na mũndũ anake acio makĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ ũrauga ũguo ũrauga na tũtiramenya atĩ ũrauga rĩ rehe moko maya tũkũhe akĩohwo na mũkanda kĩmbũri na thutha akĩohwo handũ akĩhũrwo thimũ mwanake ũyũ wanyu rĩ na no tũmwendete tu rĩ na inyuĩ nĩ tũmũĩ rĩ nĩ arora raini sawa nyina tondũ nĩwe wahũrirwo thimũ ĩ ndiũkũra namba yaumire akiuga kaĩ areka atĩa arauga andũ mehinge kũrĩa nyama ĩ na tũtiramenya ũguo arauga nĩ ũndũ wa kĩ na ekwenda gũkĩranĩria ngari bara ya rami na ngari nĩ cirathiĩ mũno na nĩ nyingĩ twamũnyita nĩ mweka wega mũno na ithe tondũ egũkonia kũmũgĩ speedi ũrĩa ndekaga ngĩtiga gwĩka ngũya nduthi ngĩmũgĩra kũmũtwara thibitarĩ rĩ ndagĩtarĩ angĩohetwo nyamũ arahũthĩra na nĩ ahũthĩrĩte mũno nona rĩu na niĩ ndioĩ tondũ ndahithagwo tondũ niĩ ndahũthĩra ngĩtiga nginya njohi na nĩ kũrega rĩu ndamũtwara thibitarĩ athimangagwo ngĩrwo nĩ egũthondekwo ndikaigua ndĩna thĩna tondũ nĩ ekwagĩrĩra athecirwo cindano ĩyo ĩmwe tu ici ingĩ ndathecirwo noguo acokire agĩkĩũra orire athecwo cindano nginya ũmũthĩ aikaranganga nginya ũmũthĩ ndũrĩ wamwona thutha ũcio nĩ ndaiguire handũ agũraga thamuni ĩnene na 200 na ndathũkũmaga rĩu ngĩrigwo na 200 rĩ arutĩte kũ koguo nĩ onete kĩbarũa handũ na akona 200 merĩ akĩoya thamuni wa mũtĩ nuthu na sachet ka omo rĩu kuma hau ndimũiguaga tũrari ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Philip Mwangi mũthuri wĩtagwo Henry Mbũrũ wa Werũ akuma kũrĩa Kakuzi mwanake ũyũ ambĩrĩirie kũringana na ithe ũrĩa aroiga ambĩrĩirie gũtaraini thutha wa kwambĩrĩria kuga atĩ andũ mehinge kũrĩa nyama na agĩtwarwo thibitarĩ gũgĩcoka gũkĩoneka atĩ nĩ mihadarati arakĩhũthĩra na ithe we nĩonete ũguo na agakiuga mũndũ nĩ raini areka atĩa arate na rĩu ithe haha mũndũ gwĩtwo Philip Mwangi wĩku hagĩkorwo he mũndũ wonete mũndũ gwĩtwo Philip Mwangi no nyende ũtwĩre mũthenya ũgũkĩte na mbica alright asante sana Philip Mwangi mbica ya Philip no haha ndĩ na dread hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ na dread alright mũndũ gwĩtwo gĩtwaro ndarĩ arakinya aya gĩtwaro nĩ ũratũhĩtĩria tondũ rĩu ũngĩrĩ haha nĩ tũngĩrona mbica ĩyo thĩinĩ wa screen ya Kameme TV kana mũndũ gwĩtwo Chalo ũgĩbangane na mbica ĩyo oi haya
ndenda gũkũnengera kanya ithe wa Philip Mwangi na wĩ ũmĩrĩ nyine kuo ng'ano ũramwĩrĩte nĩ oka gwetha mwana waku nĩoĩ ona ndĩrokĩte oro ira ona ndĩraigua heho nyingĩ mũno tũraire na security haha nja pole sana ũngĩgeririe kũroka rũcinĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩrarire kũrĩa andũ aingĩ gũkũ no ndiũĩ kũrĩa maikaraga rĩu ndĩrenda gũkũnengera kanya mwana arĩ ruo nĩguo njĩraga andũ na ndĩrenda ngũnengere kanya ũrore harĩa TV-inĩ ĩrĩa ũgĩte mũndũ ũgwĩtwo Philip Mwangi na Mwangi tũngĩcoka tũmuone no tũhote gũteithania athiĩ atwarwo rehab harĩ rehab nyingĩ na rehab mũthoni ndonire haha Kĩrigiti na nĩngũrora rĩtwa rĩayo na andũ acio nĩ mararuta wĩra mwega na ndĩrakorire anake na inyuĩ anake mũrathikĩrĩria gĩkorwo nĩ ũrĩa veve ũmenye nyamũ nĩ addiction we ũrĩa ga Chavis nĩ ũkoĩ kahũragwo haha ũguo one kau kahũragwo haha either ga gũkũ kana ko hĩndĩ getagwo kubel na he kangĩ getagwo lift kũgũrũka nĩ raithi mũno mũthee tarĩria mũrũgu haha mwĩre atĩrĩrĩ we wĩ gũkũ na oke na ndũrĩ na ũru nake na nĩ tũgũteithania ta mwĩre ũguo nĩ mwĩrĩra ta mwĩre rĩu haha nĩ agũkĩoneka TV-inĩ rĩu Filipo nada kwanyitana so naendeleka Jonathan mũthonire nguone okay sawa wĩyũmĩrĩrie mũthee mũthee ndenda wĩyũmie oro ũguo mũthuri nĩ kwĩyũmia warĩrie Filipo ũmwĩre Filipo harĩa ũrĩ coka na mũciĩ na nĩ tũkwendete mwĩre ciugo icio tu Filipo harĩa ũrĩ no nyende ũcoke mũciĩ na nĩ ngwendete mũno nĩ ũhoro ndũngenagia hĩndĩ ĩrĩa ũkuona mũthuri agĩita maithori tondũ njũĩ maithori ma mũthuri moimaga ndira mangĩkambata mabataraga pressure nene mũno so nĩ kĩeha kĩnene mũno koguo angĩkorwo Filipo nĩ ũratũigua Filipo coka na mũciĩ Philip Mwangi wa mũthuri ũgwĩtwo Henry Mbũrũ wa werũ kuma kũrĩa Kakuzi we coka na mũciĩ aciari nĩ makwendete na gũtirĩ mũndũ ũgĩkorwo agĩkwenda gũkĩra mũciari coka na mũciĩ na nĩ tũgũteithania gũkinyũkia makinya marĩa ũngĩkinyũkia we ũthiĩ wagĩrĩte ithe wa Filipo rĩu ndĩrenda wĩyũmĩrĩrie mbica nĩ twĩ nayo na Filipo harĩa tũkũmuonera ndũkamake no tũgũteithania ũrĩa mũndũ ũcio angĩcoka anomo githĩ tiguo na nĩ njũĩ no ũmwendete na nĩkĩo ũkire gũkũ githĩ tiguo ndĩrenda wĩyũmĩrĩrie na Ngai akũhe thayũ we hamwe na family na mũtumia waku na family yaku yothe githĩ tiguo tondũ nĩ njũĩ ti ũndũ mũhũthũ nĩ ũndũ mũritũ ithe wa Filipo wĩna mĩaka ta igana tena 62 mũthuri ũcio ena kĩndũ 62 years na no aikare wega korwo no age gũthĩnio nĩ Filipo githĩ tiguo nĩguo mũthuri ũyũ ndarĩ kĩndũ ahũthagĩra rĩu no ngarĩrĩenda mume na ithe wa Filipo ũndehere mũciari ũngĩ na nĩ njũĩ Filipo nĩ tũkũmuona nĩ he rehab haha Kĩrigiti ndirarikana nĩ ũmĩũĩ mũndũ wĩho nake warĩ a drug addict nĩ ũkũnyumĩra na ithe wa Filipo na nĩ rĩhagwo we ndũkamake we tu Filipo twamuona-rĩ ndũkamake thengio haya rathimwo mũno akorwo nĩ mwendaga kĩuga ndakwĩra nĩ ngoka nakĩo hĩndĩ ĩngĩ tũngĩkona nĩ ngoka nakĩo okay na tũtigagĩbangana nĩ ũkarehe mĩtũma ĩrĩ nginya wanũngari gũkũ nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ nĩ ndona DJ Ashley onake nĩ aingĩra nĩ aharũrũka gũkũ thĩ arore what is not happening and he is looking sharp
Riu Ngai akurathime na gwike wega ni undu wa gugiuka icio ni cio tugukorwo riu kindu kirio gwika it's very easy wa namba ya DJ As winayo chano no agutumire ni chano agwikagia ni undu wa kiki aya riu tuthiite oro wega na jetereire ndeherwo murwaru ucio ungi wa njanjo na mundu gwitwo Philip Mwangi cokana mucii na reke inde mwere tuikareire ugwati ta bururi uhoro wigie mihadarati ni werario ona mwana kekeraga Chavez gitaga Chavez gekera kona mwana kaikarete o ta thenge atumirie bake tondu he bake igire hena yo hindi neno ya guku riu maraikara o ta thenge manyuite na nyamu ino ungithie thiini wa rehab no kumaka ungimaka muru gwitwo chana ungithie rehab no kumaka ni ndeherwo murwaru ucio ungi niguo tumuthete ungithie rehab niguo ungimaka chalo andu maihurite ku uguo na kindu kiria mundu areka ndiroririo mwana njira ati we haria mita ta 4 mita ta 5 agiaga kuriaga Chavez no ndonaga kindu onaki we mwega ohoro waku niki wadro uguo kai we uriaga Chavez asa all right yes kuna kwa kama mekayo kama ngia tafarira ya njanjo na nini ngwenda kuarieria anake tafadhali ino uyu ni ugwati akorwo ndwambiririe tiga nayo na akorwo ni urambiririe na ndoingirite muno tiga uyu ni ugwati ni ndironirie andu mahana riu nona igege tiga riu igege iria riu igege kuria kundu gugwitwo rehab ciana cia tumia ithukite igathuka tondu ahuraga Chavez arabaka kariaga Chavez aso akaria muguka aso akahutia kanuthu aso akahutia wanja kwa mundu ucio ahana kindu kiuru na rucio rwito riu no Ngai ni agututeithia ni akuruthara all right ndera gwamba gubanga oro riu na mbeca kido kia mbeca right now thiini wa paybill number area twinayo niyo 774468 na riu andu kiruge gwitwo bonuses ni mambiria kuoya bonuses ni in fact mambirie tene muru gwitwo Njoki onake ena ciake ciringi ngiri nenge ciringi ngiri 50 icio ni bonus no ciringi ngiri 350 ikuingira thimu-ini yaku we registrithia no riu itikuingira ciothe 50 cigwikirirwo mundu ungi uria we ukuheana namba either akorwo spouse muciari kana mundu uria ringi mwana waku ya gutuma thiini wa paybill number niyo 774468 774468 na umuthi turahe andu 10 tondu mwisho wa mweri wa 10 na umwe ekuheo 500,000 Kenya shillings haya ira gutuma thiini wa 774468 okire mwega maitu ndi mwega ohoro waku ti muru we witagwo Gitagwo Esther Njeri Kiarie. Esther Njeri wa Kiarie. Kuuma ku? Gwitu ni Gatundu. Gatundu ku? Wega ngugithi na njira ya ngethu. Atukuyu riu ugithi na njira ya ngethu. Hanyu ni ha? Haitu ni hau Gakui nduka-ini. Gakui-ini ndikui. Kuu ni kuo gwitu. Haria ingiririkana ni kwa mundu thuri wetagwo Kamau Wangeka. Riu twi rugongo, twi broti Gakui nduka-ini. No gwa Kamau Wangeka. Kamau Wangeka kianda. He muthuri wetagwo wa muhiki. Ucio kianda nacio ni family citu. Ni family cianyu? Wa muhiki. Kuu ni gwa tata. Ni atuire? Wa muhiki ni akuire no mutumia eho tata eho. Wa muhiki ngumuririkana ndekahitwo ni twatumagwo kuhoya mbombo kwa Kamau Wangeka. Wa muhiki ekiraga thuti no ndekiraga kiratu. No akoragwo smart muno. Noguo rorie mutumia uyo. Na ni akuire. Na akinya oima na kuria kianda na kuria makwa. Oka akinya he mwembe wari hau nja. Na muthenya no nginya ariagira hau mwembe-ini na no nginya tawa wakio. Na akagerio gatheithia. Tawa no nginya wakio. Riu akaria aikarĩtio nĩ mutumia wake hau. Nginya akarĩki. Na ndari munoru no thigari nĩ hari thigari ciageririe kũmuoya thigari 10 na nĩ ciaremirwo.
ndorie mutumia niguo uguo araiga niguo araiga muhunjia uguo araiga noguo no igua ndeto muthoni guo mutia guthakagira riu ni muhunjia ni ande muthikagiriria ngaigua mwega muno riu no gukunirwo ndigitigitie Esther Njeri ukiarie wina mwanake haha wi mwega mwanake ni kwa muno witagwo njitagwo Charles Bro Njeri Njeri ni mamu wanyu aniwe wi haha warehe maitu tani uguo niki gwathi na mbere ndarehe maitu tondu maitu ri ne korirwo kigwa mwere oru tondu my brother ni orire na tutimenya kuria thire riu maitu arwarire ku maitu ri mwere ni wamureheire thina giko na tare asacia nacio to ona kuria ndahota ni kuma my brother ora riu Njeri ri Njeri ni maitu ta njira atiri Njeri Esther Njeri mwana uyu etagwo ati uyu kura etagwo Alex Njoroge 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 orire ri Njoroge ri nituge Njoroge ambite kurwa guikara yani ambirie kurwa R7 ambia kurwa R7 ri yani ngimutwara thibitari ngimutwara Mathare athimwo ri na gituika ni egukoma na agikoma na akihona na agicoka mucii akiingira itiri ari no murwaru nie niguo riu 8 riu theni aona hindi 8 no ararwa no ndiramutwara thibitari gwakinya hindi ya kiriniki ngamucokia kiriniki okuma Mathare riu ni twathumbanite nake muno agikahona riu ni njuge acokire ni akomete Mathare maita meri rita ria keri niguo riu atwikire ni muhonu ngiru ndagitari akinja riu uri uka kiriniki no kamuhe ndawa na ndawa iria anyuaga ri andu anyua ndawa ya 2,000 o mweri imwe ndawa iria ndaguraga ndawa cia 2,000 mweri anyuaga ndawa cia 2,000 mweri riu ni njuge ni ahuthirite mbia ciakwa nyingi no ndiamakaga tondu nderaga nie Ngai ni ndirenda o ahone acoke ta tene aikare ta tene riu nigetha tuteithanie muture tondu ndungienda guciara mwana waku one thina Njoroge ni wari 1995 na Njoroge riu kura orire ri riu kura ni njuge hindi riu weka kigerio kia itire mwaka uriku ona ndingiririkana we nikio ukire we orire ri Njoroge my uncle nerega go pass so ni kido 3 years to 5 years how na riu ri Njoroge orire ku orire gicagi tondu ni kwari na ngucanio ya mugunda wa mucii wa kuria gicagi tondu my mother ti muhiku uyu my mother e haha ti muhiku so ithuĩ rĩu tugakorwo tũrĩ ciana cia tutiri baba itu rĩu ngucanio nĩkĩ gwathiaga na mbere Njoroge araingĩrĩra ha na ngucanio kũra kwa Njoroge ciana cia my uncle nio magucanagia nao tondu rĩu maikara na kuria gicagi ni nani njikara na guku tauni so rĩu gugakorwo na haranio cia uria andu makorwo makanĩrĩire gatura kamwe no na tuharanio tu twa mucii rĩu ni haranio icio rĩu makianjia ndio nĩ kĩmoranagia makianĩra mabanga rĩu nake Njoroge akiona handũ ha kũragwo rĩ reke atia ethare uguo nĩguo etharire na agĩthiĩ tũtitwamwona rĩngĩ Njoroge akiura alright turaria horo wigie rugano rwa mundu gwitwo Alex Njoroge na wa Esther Njeri na meguku ni akuria gakui haria kambi na ngucanio icio cia gwatuika cia mugunda nicio cia congiririe Njoroge gwithara na Njoroge ni akoretwo na murimu wa meciria na dikioi uria gwacokire gugithie no nyina akiri haha it's a very sad story tondu na nyina riu mwiri wake ni wathukire na haha no ndenda kwamba kuririkania ati riu ndiroka kwambiria kuneana ingoto rewe bibange narua bibi number ya riu twinayo nio 774468 account name andika mwakei amount ikiraiga na rimwe bibi number ito nio 774468 kindu kiu wenda kwanjiriria mbeca cia ndukanoige ati anga ni kuigua taigure ke gucokerera ringi
774468 no imagine uria ukuigua thimu yaku ikiingira mbeca ikaihatiriria nginya gakaigua nige ku bust 350,000 Kenya shillings no shilingi 50,000 cigwikirirwo mundu uria ku nominate. All right, 774468 nyina wa Njoroge riu ri uikara goro ku na mathina macio ma migo riu ni njikite uguo baba ri babeho muoyo mamie muoyo na riu baba ni ekire wega akihe agũikara akihe kia akiaka ona gwaka ndakeirwo ni mundu ngi urarugamaga ku MCA na no ko ni umwitagwo Jose na ni hindi ararugamire MCA ni ikarithirio thikana ni arathire na mbere ni turamuthurie na arahituka ngai witu aromurathime ta MCA Njoroge Jose ngai akurathime na gwike wega ni wanjakeire akinjakira nyumba ya rumu igiri na gicoka akinjikira nginya thitima tondu ndiari na thitima na ndiari na mweko tondu mwana ucio ni arite mbeca nyingi muno ciakwa uguo ndio ndu ingihotire guthii na mbere riu wone uria ngai egwika tukuona Njoroge na ukorwo na nyumba na ukorwo we muhonu hau haroka riu nie na meciria ri nyona irio ni ndugaga na ndi murugi muno irio na ndi muthukumi tondu ni ibuti thiaga na ndathi ibuti ni nguruga irio na ngarimo ni kuria na ndiwo na ndi mwega tondu ni undu wa gukorwo ndi na ngai thiini wakwa tondu ko ndiari muhonoku mwana ucio akiumaga nie ni ingikuite riu ndenda wiki oguo ugie na witikio Njoroge ni aguka ona ucio niguo unduragia ndagitari ucio niguo unduragia tondu ko ndi muhonoku ri ni maingire ndeka kiundu no ngai ni anganirie tondu andu aria matongoragio ni roho wa ngai ri mathia na ngai ndirenda riu ambe horere amen horera riu ni ndaigua ni ohunjie riu ndenda wiki oguo muthenya wa muthiri ni muthenya uria ngai ahaririirie wa kugithia maithori ni rugendo ni twanjiriria Njoroge ni tukumuona na kumanagia na umuthi riu ndirenda hau hakuruga irio kaga kuria riu ukaruga na ugaciria tondu ni twatigira ngai murigo ucio wa Njoroge riu ri ona na riu ndiraria wenda kwenda eka ciaku riu uthikiririe instructions cia ndagitari riu kuguo ndirenda we uruge ukaruga na ukaria thiini wa ritwa ria Jesu uga amen nye Njoroge ni ndire gwitira na ni turi icoka tutaithanio maundu maigana ona ndenda urore haha wire Njoroge Alex Njoroge ni ni mamu wanyu Njeri na ndi guku kwa njanjo ndirenda riu uke mucie na ni ngwendete ta mwiri ni ngwenda ukwira atiriri ona ndina kairitu kangi kena wathe kena miaka 25 riu ndirokire kwa my sister ni kuo ndaire na dramatikete na kairitu ndina kairitu kangi ke itige gwika KCP mweri wa 10 riu ri na ndirona matumathina we tumathina ndu mathina matithiraga riu ri atiriri Esther Njeri ndenda horere tuthie ikinya wa ikinya amen tutikaruge maingi tuthie ikinya wa ikinya riu witu akiambaniriria maundu macio to ndakunengera Njoroge ona hindi ndakuhurire thimu horere oro uguo riu ri ndenda wiki uguo ndakwira riu njitanire haha yes Alex Njoroge ndi uku gwa Kameme njukite uku gugwetha na nigetha ucoke mucie ni tondu kuma riria wathire nie ndiriaga na unginyona ona ni ndacenjirie mwiri ni tondu wa guthumbũrwo ni meciria nginya ngirora karonda ka ngoro ni tondu wa gugwiciria ona toro ndikomaga tondu ngomaga yani ngakoma ngambia gugwiciria toro ukora riu hindi toro wora ri ugakia mwiri acoke na riu ri nie gikeno giakwa ni ucoke mucie uke tondu nie ndi na uru nawe uke nigetha tuteithanie uria twateithanagia nawe na nigetha muturire utuike wa guthi na mbere uguo nie ndakuhoya ihoya ucoke mucie ndenda mwire Njoroge ndagwita thiini wa ritwa ria Jesu ucoke mucie ta mwire uguo Njoroge ndagwita Alex Njoroge ndagwita thiini wa ritwa ria Jesu na nigetha ucoke mucie na uke nie ndikoragwo ndina uru nawe na woka no ngacokia ngatho kwi ngai na no ngaruta kinya hau gwire riu gwire uria gucoka uge na kumanagia no muthi ni ndamukira thayo thiini wa ritwa ria Jesu na kuma muthi Alex Njoroge ni ndamukira thayo thiini wa ritwa ria Jesu amen riu ndenda wiki uguo bisa ya Alexia ndari bisa ndukamake ngai nie na bisa yake na kindu kiria nyuma nakio ri
ndina kandi kabuku karia ndamutwara thibitarĩ horera oro uguo nyina wa Njoroge uhorere oro uguo riu horo riu ni ithu twina uguo na Ngai urira ume uguo ukore mheshimiwa no ngari nake ni egukura gutugwika na riu thimu yaku igaikaraga ina mwaki gititiguo gitiguo na thimu yakwa ni ya Ngai ni yaku ndeta ikaraga ina mwaki ngaikara ngikiraga mwaki tondu no tugwita anytime na wathie kuria horera nyina wa Njoroge wathie kuria mere atiriri Njoroge ni aracoka ona ucio niguo itikio nduraga naguo ndagitari haya ndenda ogerere riu hau thengio no rathimwo ni Ngai na wathie ungeithanirie ku guothe kwa wa muhiki kwa ku ni gwa tata kwa Kamau wa Ngeka uguo igura hau we muthoni kirathimwo ni Ngai amen pio iyo tiroima kwa Ngai kwa Ngai ni kwega tondu kwi maciaro mega tondu turi amatunda mega ma Ngai atakire undu ungi nikio ona tuhumbitwo ri ona ko turi aceke ri ndi turi ahumberi ni Ngai ukiri tonjo tondu kira githiini kina hinya guceke hatigo icuhio ni riu ngwiraga he uratuthikiriria ukahoeragira atumia taya kana aciari taya waigua kiario guo ni haria onire kamweke tu ga kwaria na ni njui Ngai ni akumuteithia na ni akumuiguira tha ngwiraga gute mbeca mundu ni athiaga thukuma ingi mundu gwitwo Dan no gute mwana it is not a joke riu tauri ona Dan uguo wiginyanagia ati ugoka gwa kameme kayo ka muingi urothondeke kana gaku ucoka igua ati ningi mwana it is sad na nguga Njoroge haria uri ucoke na mucii Alex Njoroge na thiini wa ritwa ria Jesu mundu gwitwo kendige nawe we nyambe ndigane nawe na ndenda tu o gubanga narua tondu ngicokeria riu ni mbeca andu maroga kune